ceceni ya Inoro TV. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. Families are under attack, but when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. President Ruto nyoreti arimi kugwa migoda na kuhanda irio cia kuigana niguo thogora wa muturire ogwe. What we had collected the last 2 weeks was sufficient to pay the loans we paid. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. Munini wa president kuga ni makuriha mishara ya andu othe akiuga marambiriirie kuriha mathire. Na gikundi kia abunge kwanirira na kayu kanene ndereti ya ugai muigananu wa kigina kia muingi. Cia mwanyani onyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV gehoka na uragithi na mbere na gukungwira mambura ma Easter. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto nĩorĩtie arĩmi kũhanda na njĩra nene rĩrĩ mbura ĩraura nĩguo bũrũri ũgĩe na bũthĩ wa irio. Ona thirikari ĩkĩrehaga irio kuma nja wa bũrũri, President nĩaugĩte atĩ njĩra ya mũmwe ya kũhũrana na ng'aragu na kũng'ethanĩra na thogora wa mũtũrĩre no bũrũri wehonirie kumana na irio cia kuigana iria irĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. President kwaragia kanitha-inĩ wa AIC Eldoret marĩ na First Lady Rachel Ruto hĩndĩ ya kiumia gĩa gũkũngũĩra gũkua na kũriũka gwa Jesus Christ. Mwangi wa Maina na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nikuo President William Ruto, First Lady Rachel Ruto na family yao manyitanire na etikia hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia gĩtheru gĩa gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. President akiwa mweke ũyũ kũririkania arĩmi kĩbarũa kĩrĩa marĩ nakĩo gĩa kũhanda nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehonia na ũrĩ na bũthi wa irio. President orĩtie arĩmi kũgwa mĩgũnda na gũtigĩrĩra mbura ĩrĩa ĩraura ndĩnorĩra thĩ. I ask all of us who are farmers to go out of their way, even as we pray for rains, that we also do what we must do to be able to produce. Because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market. But that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. President oigĩte ona akĩahana gaturu hĩndĩ ya mahanda mũgũnda-inĩ wake mwena wa Eldoret nĩguo arĩmi angĩ makĩhanda na akĩanyita itemi rĩa kũhũnia bũrũri. President atĩtĩrithĩtie njĩra ĩrĩa ĩrĩ na umithio ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ gũtigĩrĩra kũndũ guothe arĩmi marĩ mĩgũnda-inĩ na nĩ marona mbegũ na bataraitha cia thogora mũbacĩrĩre. As a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country, so that we can reduce the cost of living. And this year I have purposed that I want to do twice in terms of productivity in my farm, so that I can make my small contribution to producing food in our nation and eventually to reduce the cost of living. Oho President Ruto nĩ agathĩrĩirie ũtheri na waragania gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku agĩcokeria Cristiano wa Eldoret ngatho nĩ kwĩyumĩria gũthurana hamwe na kũnyitĩrĩra bũrũri na mahoya na kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku.
Thank you very much for praying for the elections. We had the best elections ever, acclaimed by all the people who participated in the elections, the observers who participated in the elections. These were the most credible elections ever held in Kenya. President athaithite a Cristiano guothe bururi-ini handu Kenya yaruma guthie na mbere kuhoera thirikari yake agituikania mathina maria magumeire bururi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite mishara ya aruti a wira a thirikari neshareirwo tondu wa kuri no kunderu wa besha kuona ati iria ironeka irahuthika kuri hamathire maria oigite makomboretwo ni thirikari iria yeherire mwaka muhituku. Munini wa President aritie ari county ya Nyeri kuria anyitanire na arumiriri ya kanitha wa PCEA Center itura-ini ria Ngorano Mathira. Martin Munene na ripoti no makirio. Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanire na Cristiano wage kanitha-ini wa PCEA Center itura-ini ria Ngorano gicigo-ini kia ubunge kia Mathira. Ari guku Rigathi ni ataririe gitumi kinene kia aruti wira amwe a thirikari gukorwo matamukirite mushara wa mweri wa gatatu. We are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. They borrowed money left, right, and center. And because we are responsible government, we have to pay this money. Last week, some loans had matured. And they have to be paid because we have obligations. Atariria te thirikari ne irerutaniria gutigirira andu aria mandikitwo ni thirikari ne marehwo ica-ini kuhe. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. But the truth of the matter is that I said in Kasarani, and some people thought I'm mischievous. And I said in broad daylight because I'm a truthful man. We inherited a dilapidated economy with empty coffers. There was nothing. Amenereirie mirungano iria iretio ni atongoria a mung'ethaniro akiuga amwe a aria marabanga maandamano macio nio matumite thogora wa muturire urituhe uria urituhite. Turathukia nginya rucio rwa ciana citu ndu woteti. Your Excellency muturagire handu haha. Andu ari maina rucio rwa wa andu aya nini. Tikiuga ati o mwaka andu magathie githurano-ini tugacoka tugaitiriria wira rautirwo mweri kenda wa kanana mai ititiguo. Don't go for an election if you will not trust the results. Hindi oyo atongoria aya maugite miario oyo the gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro no nginya igererio bunge-ini ya bururi. Okay, ikare na ithwe bunge nigetha twariririe uhoro ucio aragwetaga wa IBC. Uramwira ni urauga wina gathina kanini ka IBC thimu ikare na icungwa na akagucia na wa mumbi nigetha muiguithaniria maundu macio na tukauga iyo ni werari njira ria njagiriru riria twathie ma TV ni twathie ma radio-ini tukaragia na mwari umwe tavunda. Mugite kiria mekiriire kahinda-ini gaka ni gutigirira a Kenya ni maheo motungata makinyaniru maguteithiriria kwarahura urimi na gucokia besha mihuko-ini ya arimi. This year 2023 mambo ni ngapi? Kahawa, majani chai na maziwa. It's only sasa hii mtu ya maandamano ameanza kutokoroga. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. A Cristiano magithi na mbere na gukungwira mambura ma thigũkũ ya Easter atongoria a kanitha ngũrani ni moritie a Kenya mathi na mbere na kwendana na guteithania na makiria ihinda-ini riri andu amwe magumeirwo ni ng'aragu na thogora wa iguru wa muturire. Atongoria aya aria ni hamwe na muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi Philip Anyolo, muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sopit na muikariri giti wa ngwataniro ya thikabu wa Catholic Martin Kivuva ni moritie atongoria a bururi magacurithia thayo na matungatire a Kenya hatari na mwendo na ungumania otoria Jesu atungatagira muingi. Kete Muthoni na ripoti ino. Kanitha-ini wa Catholic wa Holy Family Basilica kaunti-ini ya Nairobi etikia marokire gwikinyana na banene niguo gukungwira igongona ria mitha ya kuririkana kuriuka kwa Yesu thutha wa magerio maria agereire.
Agitongoria igongona rĩrĩ rĩa mitha mũthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi Philip Anyolo orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria mathomo marĩa Yesu atambagia ta kwendana na gũteithania. Easter is a feast in our Christian traditions which signifies God's love for humanity, that he loved us so much so that he died for our poor relationships amongst ourselves, for our weaknesses and for our sins. Now that we are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences, this aspect of love should come again, should emerge in a special way. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũthikabu Jackson Ole Sapit nĩ ũtongoretie igongona rĩa mahoya kũrĩa aririkanirie etĩkia atĩ Yesu akuire nĩ ũndũ wa mahĩtia mao na koguo matiagĩrĩire gwĩtĩkĩra kuohwo nĩ mĩnyororo ya mehia. Our lives are normally chained by many things, by sin, by wayward ways, but we are also chained by hatred, that we hate each other. We are chained by enslaving ourselves and putting ourselves into that what we can call preservation, by trying to think how we can protect ourselves other than releasing ourselves to the protection of Jesus. Na kumana na njokanĩrĩro iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka ngwatanĩro ngũrani cia kĩũteti, rĩu atongoria a kanitha morĩtie atongoria a bũrũri mahĩmbĩrie ũtongoria ta wa Yesu ũtarĩ na wĩyendo na matungatĩre a Kenya na kwarĩrĩria njĩra cia kũguna a Kenya othe editi cia kwĩguna o ene. Talking is not about seeking personal benefits. We truly hope they will address they always uplift Kenyans, and especially those still struggling with famine, with the economic downturn. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us. Let our leaders be an example of a pelican, a bird which sacrifices its own life, its own blood, so that the children may eat. People who are starving, people who are suffering economically, we want to ask our leadership to take this example from Christ, who loves us more and more, that he gives everything that he had for the people to live. May be an example for us also in Kenya. What we don't know yet from their talks is whether that dialogue is going to happen in a genuine place, and what we are still calling them, our leaders, we as church leaders, is that let us make that dialogue as open, as candid as it can be, and allow people to sit on the table, not with the chest dumping, but asking ourselves what is right for Kenyans. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morĩtio kwĩrutanĩria mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana ciĩko cia ungumania ũrĩa ũrathararia mĩbango ya ũkũria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega Kate Muthoni, tukwamba tuhumuke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Unlike other insecticides which are imported, Bold is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Mira ni mutu. Nakoroti kafagara. Ona kafodo ni shoge kwe. Halo, taturete kamera yangano na yangima teke. Kafodo ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya gimera sofashi ni sheho taneire. Utarite gima ya kafagara, tukauge ni urite gima. Shafashi guthakara, gima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Alikiki wa makorogeire. Tata ni dira utakonyita. Durita nyobeno kumadere ya monini. Njere na kune kundu kungi kwa muthemba ungi. Atendiwe ndura horo. No maundu aria ukuonera ku theinie ona kaha uhoro.
Aina gimeno na ikange muno wena kane kanini ogera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nyitageni ogeni gwaku mucie na Kopia. Wigurire mucere wa Kopia, shukari wa Kopia, njahi cia Kopia, kamanda ga Kopia, kana ndengu cia Kopia na thogora mubashirire mambura-ini maya ma Easter. Itindo ici na ingi nyingi kuma gwa Kopia agent uria gukuhiriirie o download Kopia app ucerere kopia.co.ke kana utuhurire thimu kugerera 0709 339 000. Ririkana wagora kuma Kopia nitugukinyia mashinani hatari marehi hari icigo makiria ya 50,000. Kopia, maisha rahisi. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni buroti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucie. Buroti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farm kwina mai ma borehole na thitima ciekuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cia hakuhi na Rami. Buroti turakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke waku igwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana tume Kiugo Nakuru kuri namba 21404. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Togeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuingira tetini kuria atongoria matiganite kuma gitaro-ini kia Mount Kenya maugite matire na thina thirikari ingiaraniria na mugithaniro magikinyiriria fata wa miario gutigwo kana gutigirwo abunge aika makiuga ati abunge neo mari na irathimo cia muingi uria wa mathurire. Atongoria acio oho ni matetetie uria gitaro kiu kiagaga kugairwo kigina kiratwarana na mabataro ma muingi na uingi wa aikari riu makienda mbeca igayanagio kuringana na ithabu ria aria maracibatara. Haron Njoroge Maina ni aratariria.
Mĩciĩ-inĩ wa Nanyuki igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri nĩkuo atongoria a gatagatĩ ka bũrũri hamwe na minista wa wonjoria Moses Kuria mekinyĩtie magĩkinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari atĩ ndĩkũgayana mahinya na mũng'ethanĩro wa Azimio no mĩario no ĩthiĩ na mbere na ĩtabanirio bunge-inĩ. Azimio nĩ mwatũtũma moiga tũtikagayane thirikari ngĩingi tũkũgethania no thirikari tutikugayana turutigwaci igayano. Hata kama salamu itafanywa ifanywe ndio, watu waongee ndio, lakini mambo ya kugawa serikali, mambo ya nusu mkati, hiyo kwa kweli tumekataa. Tutigwetikira handshake andu ni marute wira mundu etikire ahotwo ndeto cia kuria tumite andu acio twahotire na uria makire na uria matatwikire is now a bygone story. Let us focus on the way forward na kuria turatwara bururi. Andu ni moke bunge ithu tigwicagura twacagurie no guthuo twacagurwo ni andu na kinyona ithu tucaguritwo twina researchers tuhetwo kugo andara mareciria mudauge ni makiuga ati tutire na uigiriki gutire mubunge utahetwo kinya wakiri wa kumurugamirira. Ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga hindi ya igongona o tariri rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩyo Jerry Maina mũrugamo no ũcio. We will deal with him in parliament. Hizo bipartisan talks hizo ndizo tutafanya kule bunge ndio tutarekebisha. Hiyo ndio tunasema serikali ni ya William Ruto, tuendelee kumsupport. Tunataka handshake. Sisi tumesema waziri hatutaki mambo ya handshake. Rais aendelee na kazi, waziri waendelee na kazi, wacha tumalizane na hii maneno ya tinga, tutapea ile kitu yeye anasema. Ona atongoria kuma kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet magitongorio ni minista wa waki wa barabara Kipchumba Murkomen makinyĩrĩirie mũrũgamo wa mĩario ĩtabanĩrio bunge-inĩ. This is not the first time tumepeleka mjadala huu. 2016 mimi nilikuwa kwa ile kamati ya bipartisan yenye tuliweka sheria ya IEBC. Wengine walifikiria tukifanya hivyo watashinda 2017. Tulifanya hivyo na bado hawakushinda. Atongoria angĩ marĩ nyahururu igongona-inĩ rĩa kiumia onao mũrũgamo wao no ũyũ. Ikiwa kuna mabadiliko yoyote ambayo watu wa Azimio wanasema inapaswa ipelekwe katika bunge, iongozwe katika bunge kwa sababu wabunge wamechaguliwa kihalali. Kama kuna kitu itabadilikuwa bunge. Ni kweli au si kweli? Utakeregete kila hacoka. Na gutire nuthu mung'ata ngo. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria ya akuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri maugĩte watho wa ũgayania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũrabatara gũthũrimwo kerĩ nĩguo kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkagayanagio kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo aikari a gatagatĩ ka bũrũri magunĩke kũringana na ũingĩ wao. Andũ gwa Kĩng'ara nĩ marakuire magĩetha basarĩ rĩu twenda tũingĩre kũrĩa bunge tũhũthĩre Beti sawa nĩgetha Beti amere mothe marĩa angĩenda kũmera nĩgetha metĩkĩrie nĩgetha tũnengerwo mbeca iria siesito kulingana na maruta mareo na ithuĩ turutaga. Wengine wetu tumechaguliwa na kura mingi na population yetu ni mingi, tupatiwe pesa kulingana na population ya eneo ambayo niko. Ati tutigĩkorwo turaigananio na kũndũ kwĩna mũmbunge wĩna kura 10,000 mũmbunge wĩna kura 15,000 akaheo mbeca iria ithuĩ turaheo cia kũgaĩra ciana citũ na ciana citũ nĩ nyingĩ. Everywhere in this republic kusikuwe kuna mtu anapewa basari ya 2,000 na kuna mwingine analipiwa 100,000 shillings. Tunasema mambo ya discrimination tutafikisha mwisho. Handũ-inĩ ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Jetawo Paul Waiganjo Brico Homes Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance ore hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya na yo deposit negiri 100, balance ore hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Times are tough. Bei zinapanda, vikapu vinapungua. Sasa tutadu. This season, hatuchezi chini. We're going big. Kubwa kabisa. Ni Naivas Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Plus even more when you redeem your Naivas reward points. Kini ya mwili ndoko na appetite. Kubwa kubwa. For those months of 35 days, and to avoid big problems, so you might need that big mfuko. Whatever the big day of the season, you can now shop big. Karibu sana. Kila kitu ni balance. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Mimi ni mnunuzi wa Zani Property shamba kule Malindi Chakama. Nimeona kazi yao ni ya uaminifu na matarajio yao ni mema. We ni weriragiria kugea na handu ngita haku. Kiroto gyaku nigikinyaneirio ni Zani Properties Limited. Tuna brotisha 50 by 100 mwena wa Malindi ne Baolara hafarafaraini ya Salagit hakuhe na Wero Technical College. Ebei 100,000 only. Muthenya wa kuona brotish ni tariki 14 mweri wena mwaka uyu turi ukabuka na 20,000. Brotish ito ciothe ciina mai na thitima na ni cia ready title deed. Tucerere Ruiru Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza first floor. Kana utuhurire thimu 0711082526. Zani Properties Limited. Kuigithia na tiri tikote. Tunapika nini leo? Mchele. Na speza. Penzi speza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Speza na nyeupe. Speza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Penza, tulete familia pamoja. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Broti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Ruiru Town BD House gorofa ya 3 kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
Gatho shimwanya ni guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa timu ya Gor Mahia ĩhotire timu ya Kariobangi Sharks na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya Kenya Premier League iria ithakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ĩno nĩ ĩmwe ya ngucanio kenda iria ithakirwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũthaki Austin Odhiambo niwe abungire bao cierĩ cia mbere agĩbunga ndagĩka ya 22 gĩbindi kĩa mbere ndagĩka ya 55 awacoka rĩngĩ na afunga bao ya kerĩ na gũkindĩra ũhotani wa Kogalo. Ngucanio ingĩ Talanta ĩrahotire Wazito na bao 2-0. Vihiga yahota Mathare na bao 1-0. Posta Rangers yahota Nzoia Sugar na bao 3-2 nayo Tusker yahota Sofapaka na bao 2-0. Austin Odhiambo Tieno hau nĩ ho tũgũtirihĩra mohoro maitũ tũcemania ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege.